Thengia ya heho na mbura iria igumĩire icigo nyingĩ cia bũrũri, aruti wĩra na anyiti itemi kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ mĩhang'o-inĩ ya mũthia ya gũtigĩrĩra atĩ mutigairi Matiba nĩaheo gĩtĩo kĩa mũthia igongona-inĩ rĩa rũciu. Wĩra mũnene nĩ wa gũtheria na kũgemia kiharo kĩu. Nĩ tũrenda ona tũkĩhurũkia Mheshimiwa Matiba, tũmũhurũkie ta njamba na tũmũhurũkie ta mũtongoria na tũmũhurũkie kũringana na gĩtĩo kĩrĩa we aretheire rĩrĩa ararĩ muoyo. Ndĩndĩ nĩorĩtie Akenya makeyumĩria kwa wĩingĩ nĩguo kumagaria njamba ĩmwe ya arĩa mahũranĩire wĩyathi wa ciama ũrĩa Kenya ĩrakenera ũmũthĩ. Na mũndũ wothe wa Kenya ũrĩa ũngĩhota gũkinya gũkũ Ihura mũthenya wa Thursday kana wa kana, nĩ wega tũgoka tondũ kwĩna mitha ya gũkorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩyo ya Mũgathe Matiba. Natarajia kwamba ile magari yatakuwa yanatoka Nyeri kwenda Nairobi, tuseme Othaya na Nyeri. Kama wanapita njia ile ya Kangema wapite barabara tunayoita ya nyoka. Alafu yale magari ambayo yanatoka Kiharo-ini kwa mfano yatapita nje ya mji na yashike njia Sagana na chukue ile barabara ya kutoka Nyeri kwenda Nairobi. Kũringana na County Commissioner John Elungata, ũgitĩri wa gĩkĩro kĩnene nĩ ũgacĩrithĩtio kĩharo-inĩ kĩu, akĩongerera atĩ gũgakorwo na thigari 500. Watu watakaokuja wasiwe na wasiwasi wowote kuhusiana na hali zao ama usalama wao. Mũmbunge Inooro nĩahithũkĩtie atĩ nĩ gũgatemanio ndereti thĩinĩ wa mbunge makĩenda mũnene wa watho ahanyũkie marĩhi ma mbeca kũrĩ bamĩrĩ ya Matiba nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa matũngirio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.